Angihikia mutumia ongi wina maundu mere. Either othie wehere kana wikare kou no ndungikara wi murakaru wikare na ugi na ndungikara ugithogothaga uria tondu tuwe wekire atia werehire githe ni kureho arafu muthuri waku akumire gitio akiwe wiho noga ni mwana no hena mutumia nyumba githe ndoi ndi nyumba githe ndoi ni ahikanetie agithie na makiaririria na makiuga ni mekwenda mwana ona akimura ni ngumuhikia oria thina woria niki tikwaririria side chiki kana mutumia wa keri oria ri daima na thina we ona ndiramaka kuhika mutumia wa gatatu ona wakana we ndari na thina mundu uri haha twagirirwo kuhura ni muthuri niguo ni muthuri ni twambika ni muthuri tondu riri akiwende he knows he's married ena mutumia nyumba mutumia araceirie wina ciake inya na athie acaria na agicaria ringi athukiririo we wina ciana thank you gwenda guka na ngawe we nduri mundu mwega athie agithi kwi uria toguo kamonde araiga amwira ni ukimenya mama ona ndarugaga aigagirira irio dining table ndicinyitagira mwena uria tura kiugo kia ng'ombe anungaga ng'ombe-ini nona mama no kunora riu tani riu uguo mama Ruria kamuiguira tha athiana mistari ni ona ndikomaga na witikie ndakomaga ri nikio njiraga atumia ri riria wamenya kwi mundu ri wambagia inegene ukihuragira uria ukimurumaga kugu maundu mari areritwo ma maheni ri uria kona na kana ni mandumie ene time ukihura thimo ukimuruma ukimwitaga barabara no kiuga no iciugo ni toikuga koguo ri mutumia ora maundu mari arerirwo ri na aratake ri makona ni ma uthire ginya kuria kuraga ngari icio ninjira mutumia maundu ni maya mwahikanio either umerie kana no nawe uhuthira hakiri wakiumerie o uguo tondu waumeria ugekwembeki gufundithia exit plan gona yo manyu manyu gona manyu ya exit plan manyu gona ndamithondekire ri kuona atumia ora mena thina atoweko no kana wikare na uge no ukonete na wikare ta queen na no fundithagia mundu wikara ta queen tondu